Kuzen Muranga County no korowetwa mukira on panga athini wa televisioni ya kuroshine romothe nawe ukiri kuraya na matura maudaki gweta thina wa bururi witu wa Kenya kana nanja wa bururi no kurogitwa mukira kuhitukira mutambo witu wa Facebook niguo account ito niyo Theophilus TV /Chacha ora no kurogitwa mukira thina wa account ito ya YouTube account ata Theophilus TV oro uguo tu ni tondu tukiri live tufare no kiri live kuri mena ya nenda-ini andara mari kuraya na bururi wa Kenya ni ngatho nyothe mukire tunde roshine romothe asanteni sana ni ihinda ria gukorwo tugithathaiya ngai atihokira mathaa maya meri nigetha tukorwo tukimutha ya alright gwihoka muthenya waku ni mwega rushini no arahuka oro wega gwihoka rushini rwaku ni rwega na nikio twambagiriria na ihoya ritu ria witikio tugakorwo tugithathaiya ngai na njira ya witikio ni tondu ungihoya tari na witikio no wira watu praying without faith it's all in vain tondu ni hari na bata korwo wina witikio na witikio ni gukorwo na faith comes by hearing and hearing the word of God kana witikio ukaga na kuigua kwa mukira kiugo kia ngai wakiamukira gitigatuike ni kiria kiagwire kuria mahiga iguru kana kiugo kiria kiagwire ngerekano ya Yesu Kristo heanire mwekiati ni muhandi wa mbeu ni tondu ni kuri mbeu ciagwire mahiga-ini ingi ikigwa migwa-ini na ni kuri iria ciagwire tiri-ini munoru kio korwo we uramukira kiugo kia ngai ni tondu niwe ni nie nawe twaragirio ithu turamukira kiugo giki kia ngai tukorwo ni kiugo mbeu iria ciagwire tiri-ini munoru ni ciacuikire cia kuriuka ni ciakurire oro thu kiugo giki kia ngai ri eke kigwe ngoro-ini citu gituthamakire na githa tukorwo twitikitie kiugo giki kia ngai ni tondu kiugo giki kia ngai ni ngai we mwene kiugo ri ungihoya utari na witikio kungikorwo kuri ofuri ni hari na bata tuthathaye na njira ya kumwitikia tukihoya tukorwo twitikitie tukihoya tukorwo niwe twekate turatambura thini wa maundu mothe ni tondu we ni ahotaga reke witikio waku ukorwo okuri ngai na ndugetigire kana ndukamake ririkana mutumia uria waturite agitwo the sinful woman riria thire na the anointing oil na maguta manungi wega agituika wa kuthambia Yesu Kristo na kumuhaka maguta maya manungi wega ndetigiriria aturite muturiro tariatia ndetigiriria tondu ni amenyete this is Jesus Christ. He can do what no man can do and he can tell me what no man can tell me and he can save me where no man can save me. So agithie mbere ya Yesu Kristo ari na witikio ataburite uyu ni Yesu Kristo ogotiri undu muremaga ona we rushine rumuthi ndina mwihoko uri na gitumi gia guthathaiya ngai ni tondu we etagwo ngai mbere ya ubio bothe ari kuo turi na gitumi gia kumuthathaiya orohori rushine rumuthi ri tutigwitigira kumwika atia kumuthathaiya na njira kumumenyithia mabataro maitu rushine rumuthi ni tondu ni tumenyete ati no ahote gutuohora kuria gutari arata kana andu itu matangihota gutuohora icera iria tuhetwo those yokes iria tuhanithitio nacio ri kutari mundu kana kindu kingita gutuhora ngai witu no ahotereke tuthi mbere ya ngai rushine rumuthi twina witikio tumenyete ati ngai witu ni ahotaga ni tondu tutingiuga ni kwega kuri andu othe ni kuri na andu mainamite ngoro no ngwenda gukuririkania rushine rumuthi ni kuri ngai uinamuranaga ngoro uria wainamurire Ayubu akeinamura Ibrahimu akeinamura nginya Musa akeinamura nginya mutumia uri mwiya akeinamura nginya mutumia uri Musamaria ni kuri ngai uinamuraga ngoro iria cinamite agakuhereria giconoko agakuhumba gikeno na agakuhumba riri ni tondu etagwo ngai rushine rumuthi gikorwo gutirathie wega thini wa muturire-ini waku guririkanagia oro muthenya atia nigo kwagira ni tondu wina ngai we ni umenyete ngai nigo kwagira tondu ni tumenyete ngai ni tondu ni tuwe ngai we have acknowledged God in our lives because in everything it's all about God gutiri undu hanikaga kana uka exist ngai atariho ngai akoragwo ri thini wa undu ucio na ni kuri no uri aragutura kuri no uri araguthondeka ni tondu etagwo ngai hindi rorona kakurituhire ndirona ka ngai atari mwena waku ngai ari mwena waku imagine githe ndu arahuka rushini rumuthi ni ngai uraguthondeka araguterefithia arakugereria ugacira karia wagirire kugerera ni tondu God knows the beginning till the end. He knows my beginning, he knew my beginning and even my end he knows it. Kigo no kinyagerie haria ho ni tondu niwe oe rucio rwakwa niwe oe kirikiriro giakwa na gukorwo atenderio mwe muthenya umuthi menya ati no uraturwo menya ati no ndiraturwo menya ati no ndiragerithio gacira-ini karia ngai arenda ngere ni tondu we wa ngai ti wa ngai. Hold on mwena wa ngai ni tondu
riria urona kogerete ka rithiini wa ruini ru rumenya mariko-ini no kana morito-ini maya, God is still on you. Ngai ari hamwe nawe, and God is still watching over you. Ngai no araturora, Ngai no araturumbuya. Amen. Kyoguo ri tuthii na mbere na kwihoka Ngai, tutigakue ngoro makiria mahinda-ini maya kuhana o kana gutarie ruri, tuthathaie Ngai nama ni tondu ni wama na ni tondu we ni kihoti na ni tondu gutiri undu ukimuremaga. Rucini rwa muthenya we kwagirite, ti hinda ria kuhuguka, ti hinda ria gwikara in celebration, ti hinda ria party after party, ni hinda ria gutia Ngai, ni hinda ria kumucokeria ngatho na njira ya kumuthathaia ni tondu niwe utumaga maundu mothe mahanike. Na menya ati gikeno kiu gitingigitura ni tondu no one can take the place of God. Gutiri kindu kana undu ngioya ithenya ria Ngai. Is it being satisfaction? Is it being wanting, needs? Gutiri kindu kigwatira wigwe ru ni waiganira. You know, ndia wagura metheyo wanina mwaka umwe ingi ni ciraumirire different one. Ndia wagura kindu kikombe kina ukona ingi ni ciraumirire, because gutiri uiganeri mundu angigwatira no iganirire thiini wa Ngai, tondu gutire mundu kana kindu kingio ithenya ria Ngai. Ngai nowe wiki ugutura thamakaga riu orona tene, ungikimwihoka we nowe ungikikuhe kihuruko kiega, because in worship there is a very peaceful rest in worship. Ni hari na fata kugweta turitwariria Ngai tomukagire thayo na gikeno. Reke tunyitanire thiini wa ihoya ritu ria witikio rucini rwa muthi na makiria turie Ngai tuke wa gututongoria, tumucokerie ngatho ni gukorwa tumenyereire na gukorwa ari hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai ni twaguteya rucini rwa muthi, ni twagucokeria ngatho, ni twakumbararia na ni twagukumia ni tondu witagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai, gutire na gutikana kurungitawe muthamaki wa thamaki, owe Ngai wi hinya, owe Ngai utahotagwo, owe wikaire giti-ini kia unene, owe wikaire giti-ini kia uthamaki, we niwe wa gukumio, we niwe wa kugocwo, we niwe wa kwambarario, we niwe wa gutugirio, ni tondu ri Ngai no guturwo ri Ngai, owe wikaire giti-ini kia uthamaki, owe uthamakaga ri giti-ini giaku kia unene, ni tondu witagwo Ngai uthiururukiirio ni ugemu wa araika, ugemu wa cumbiria iriri muoyo, ugemu wa thuriere 28, ona ugemu wa mwaki na ndogwere yumaga haria kigongona-ini, ni undu wa gutia na gutura tuombararitie ritwa riaku, ni tondu nirio inene na nirio rikiria gutio rucini rwa muthi. Urotugirie na uroneneha muno Ngai mwene hinya wothe, giti giaku kia unene no kio kiika kirungie Ngai mutura muoyo, ni tondu ciumbe icio ingi ciothe cirakuinyamirira cikiugaga guthera niwe gaturubika Ngai, na nikio rucini rwa muthi mbere ya maundu mothe thiini wa tabarira-ini no Ngai, thiini wa tabarira-ini no Ngai watukinyeria mathaa maya, ritwa riaku nirio twatugiria, ritwa riaku nirio twatia, ritwa riaku nirio twatambura, ritwa Jesu Kristo, ritwa Ngai ni ritwa ri hinya na ni ritwa ri uhoti, gutiri undu wana kurema ni tondu witagwo Ngai. Rucini rwa muthi we watuhe mihumo ya kuruta, owe Jehova Ngai weheria toro maitho-ini maitu Ngai, watuhe hinya Ngai, watwikira hinya minoga ya ira tutingihota gutariria kuri rathire, ona kana minoga ya utuku gaturume no indi rucini rwa muthi watukinyaniria twina ugima mwega wa mwiri, watukinyaniria ngoro citu cingenu, watukinyaniria turi na hinya, turi na uhoti Ngai, ona kuigua no tuhote guthie na mbere gaturume kuria minoga thiaga na uria ikiumaragaraga thiini wa miri-ini itu Ngai, we no we woi ni tondu witagwo Ngai. Thank you Ngai ni undu wa gutuma atunogoke Ngai, ona ni undu wa gutuma tugie na gikeno, ni tondu gaturume kaririri gutire ruo kana maithori magituraga, ona gutire thina uturaga Ngai mwene hinya wothe, ni tondu niwe uthamakagira maundu mothe, ni tondu we wi Ngai. Thank you ni undu wa gututongia ni kiroho, thank you ni undu wa gututongia na muoyo ithwe turi atongu. We have everything above Father that the kingdom requires for your people, oh God. Gukorwo turi na uguorio waku gaturume, we niwe utongoria wama, because thiini wa maundu-ini mothe it's all about you Jesus. Thank you ni undu wa gutuma ona tukimenye na tugie na uguorio Ngai, it's all about you. Tindo cingituhe satisfaction, oh God, ona tikindu kana andu kana gucemania na andu, ona kana gukinya hana gaturume kaririri ngoro citu nawe cierireirie, ni tondu we uri wa Ngai mwene hinya wothe, na ni tondu we Ngai uturaga riwo na tene na tene, niwe gitina kiama na niwe niwe uhoro ria wama. Ndagutinya na ndakuinamirira muno rucini rwa muthi, thank you ni undu wa guturora, thank you Ngai ni undu wa guturiithia, oro kuma riria twambirwo, oro kuma riria twaciarirwo Ngai.
kiuga giaku nikio gikoretwo gitutongoretie ati hinya witu kana uhoti witu no indi ni we Ngai rucini rwa muthi oro ringi Ngai tutiti mutugo gaturume no indi ni kwa hinya waku na uhoti waku we wombire mathaa na matuko ni tondu ni woe Ngai kuri tariki ta cia umuthi muthenya wa umuthi Ngai ni tugakorwo turi kigongona-ini giki gia Theophilus Ngai mutura muoyo tugiguthathaiya thiini wa tabarĩra-inĩ ino ya ndia-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya ngwenda gũgũtĩa Ngai owe mukinyaniria wa maundu owe mukinyaniria wa matuko mukinyaniria wa mathaa ni tondu witagwo Ngai mukinyaniria nginya wa andu thiini wa kundu kuna ni tondu ni we Ngai amukira ugoci wothe rucini rwa umuthi witagwo Ngai gutiri undu wana kurema gutiri undu Jehova Ngai wana korwo rikihingica kuri we it is not by coincidence but Father ndungata ciaku na andu aku gaturume mari tuned thiini wa Theophilus TV ni tondu Ngai ni wambioi kuri tariki ta cia umuthi muthenya wa umuthi ni kuri ari ugakorwo haririirie mamukire kiugo kuma kigongona-ini giki mathaa maya ndagika ici Ngai gikinyanirie wendi waku kinyanirie uhoti waku ni tondu ni uhotaga gutiri undu wana kurema rucini rwa umuthi Ngai ni maundu maingi twanageria gaturume no indi makarema indi riria twageririe Jesu Kristo maundu mothe Ngai ugituhotanira maundu mothe makiagirira niwe twatugeria niwe twacokeria ngatho ni tondu uri wama uruturo tugirite ni tondu niwe Ngai thamaka kigongona-ini giki Ngai aundugametie ndagika-ini ici mathaa maya ni njui ni gwatha ciaku ni njui ni kwa utugi waku Ngai utukinyanirie tukorwo tugitabania tabarĩra ino Lord we worship you we honor you owe unyitagirira nginya thitima ici ukanyitirira nginya macini ici Ngai cikagacira thiini wa kiugo-ini giaku tugikiheana urotugira muno Ngai mutura muoyo we unyitagirira nginya building ino we unyitagirira nginya mwari uyu wakwa we unyitagirira macini ciothe ukanyitirira nginya kiugo giaku Ngai niwe twatia rucini rwa umuthi ni tondu uri Ngai no gutura uri Ngai thamaka muthamaki wa thamaki reke kiugo kiria githerukaga kigongona-ini giki giaku Ngai gitikana korwo ni giatuhu Ngai na ni thingio ni tondu ni kirathimite ndungata nyingi ni marugamite gaturume ugumo na ugoci ciothe ni ciaku gaturume kiugo giaku kirothamakira ndungata ciaku na rucini rwa umuthi aria matakumenyete makomenye that they may believe in you Jesus aya mageretie maundu maingi ni mationete solution marogwa moko-ini maku marihoka Jesu Kristo na ni tondu we uri wa Ngai honokia aya merirĩirie kuhonoka honokia aya gaturume ni tondu ihinda riao ni riri Ngai mahonokie gaturume na nigetha tuguthathaiye turi hamwe ni tondu we uri wama we ni uhoro uria wama Jesu Kristo ni thengio ni tondu twina gikeno ngoro-ini citu ni tondu nitumenyete Jesu Kristo we ni uhoro uria wama owe wambirwo mutharabai-ini nigetha tutherio na tuherwo mehia maitu ugitugura na thogora wa thakame uyu ni wendo tari atia Ngai urotugocagwo ni tondu we Ngai ni wendo this is your attribute you are loving God we worship you this morning we honor you because you are faithful and you are everlasting oh God thank you ndu watha ciaku na utugi waku thamaka kigongona-ini giki tugithii na mbere na guguthathaiya Ngai thamaki tuthamakire oro hamwe na ndungata ciaku aya mari tune thiini wa Theophilus TV Ngai mutura muoyo angiguru ciao ni cinamite maina mure rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo angiguru ciao iri na ruo angi mari na maithori angi mararigwo megwika atia muturire ni urituhire no ni tondu we Ngai orokorwo maiga mwihoko wao na kuri we Ngai ni ugututoraniria ni tondu we uri wama na ni tondu ria wothe uri thiini waku ni mutorania na ni tondu Kristo we ni watoririe gaburi ugitoria gikuo ni kuri na hinya ugutoria maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ritwa riaku nirio twehoka ni tondu ni ritwa ri hinya na ni ritwa ri hoti ritwa riri Jesu nirio twatia ritwa riri Jesu nirio twambararia gukira maritwa mangi mothe ritwa riri Jesu nirio twehoka ni tondu ni ritwa ria ma ritwa riria rihotaga ritwa riria twitaga mirimo yothe kainama ona ritwa riria riothe tuinamaga twitaga mathina mothe makainamirira ni ritwa riri riaku Jesu nirio twatia riwona tene na tene aya mari na ruo Ngai macerere rucini rwa umuthi meke maundu mega na mamagegania ni tondu we uri Ngai etha turugame twihande gaturume tuguthathaiye tu ni tondu we uri Ngai niwe wari kuo niwe uri kuo na niwe ugutura riwona tene na tene thamaka Ngai niwe twiririirie guthathaiya na mana roho ni tondu we Ngai ni roho ni twagutia gaturume karirihi
twakugocana twakwambararia rucini rwa mothe ni tondu uri Ngai no gutura witagwo Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen.
cia ngenge iratoire ithite ngoro kiugo wa saitani roho kakihingurira ngikena na ngiririria roho tuthie nake aria baba muria oro na iritwa baba muriega na ciana cia ngenge aria mena nguo njeru othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩega na ciana cia ngenge cia gũthathaiya Ngai njĩtagwo Wangui wa Kahũaĩ atukoragwo tũkĩnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai kwambĩrĩria mũthenya wa Monday oro nginya mũthenya wa Friday cihanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya. Karibu sana kũrĩ guothe ũranyamũkĩra ũrĩ nĩ twakorwo tũkĩingĩra rĩu thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩa kerĩ nĩ tondũ kwĩhanda thaa 4 nginya thenya na nuthu tũnyitanagĩra thĩinĩ wa ihoya rĩa wĩtĩkio na ho tũkamũkĩra nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai amen. Ĩgĩkĩhanda thaa 4 na nuthu nginya kĩhande thaa 5 tũkũingĩra thĩinĩ wa ũrutani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kana kũigua kiugo kĩa Ngai ona kana gwĩka atĩa gũkorwo tũkĩhunjia nĩ tũhunjagia ona nĩ tũrutanaga gũthathaiya ndama na roho amen. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩruta kwĩhumba nguo ciothingu nĩ tondũ nĩ twĩtĩtwo tũthathaie o ũrĩa we ũtariĩ o ũrĩa we ũhana Ngai nĩ agwĩtĩte ũmũthathaie nĩ tondũ gĩtũmi kĩnene kĩa Ngai kũmba mũndũ nione na maitho make nikio kwambĩrĩria Genesis nginya tutanakinya Revelation tuge ona gũkinya nginya Revelation oro hothe no gũtuonithia ratuonithia ũrĩa mũtũrĩre wa mũndũ ũtariĩ the Israelites gũkorwo makĩrutwo kũrĩa Misiri ũrĩa mũtũrĩre wao watariĩ magathiĩ magakora magathiĩ Ngai akamaringĩra ciama gũkagĩra makaihũrwo na ndũhio makaina magakena magathiĩ ningĩ makaga maĩ ningĩ you know it's the life of a person ucio nĩguo mũtũrĩre wa mũndũ no ratuonithia atĩ Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe hingo ciothe atĩ ona rĩrĩa ũhũgũkĩte ũgetwarithia maũndũ-inĩ maku Ngai arĩ na bata na ngoro ĩyo na nĩkĩo matukũ-inĩ ma tene aragia through the prophet akamera ona mehia manyu njokererai niĩ akamera ona ũngĩkorwo mũhũgũkĩire Ngai ingĩ
njokererai niĩ Ngai nĩ arĩ bata mũno na mũtũrĩre wa mũndũ na nĩkĩo nĩtwagĩrĩire kuona nĩtwagĩrĩire gũthoma maandĩko ũrĩa matwĩrĩte na nĩgetha tũtĩe Ngai na twamũtĩa tuone Ngai nĩ mũnene twĩke atĩ tũmwĩtigĩre na kũmwĩtigĩra Ngai ndĩmũririkanagia mũthenya nĩ kũmwĩnyihĩria na wamwĩnyihĩria kiugo we agatũgĩrio tũkamũtũgĩria tondũ kwĩnyihĩria Ngai gũkorwo tũmwĩnyihĩrie nĩ gũkorwo nĩ tũrona we nĩwe wagĩrĩire gũkorwo atũgĩrĩte we nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩthamaka nĩ tondũ nĩwe Ngai na nĩkĩo nginya revelation ĩtũheaga ũguũrio mwega wa gũtũmenyithia atĩrĩrĩ that God is great, that God is mighty, that nĩ athurĩire ciũmbe iria irĩ mũthiũrũrũkĩirie nĩ athurĩire araika ngiri na ngiri 10. How many? There are so many. Oro nĩ athurĩte ciũmbe iria irĩ muoyo. One of them the Bible says etarieta a lion, etarieta Ngai nĩ athurĩire ciũmbe ici cimũthathaie na citũre cikĩmũthathaiya nĩ tondũ we nĩ Ngai. What about us? Ithuĩ tuonete magegania maya mothe ma Ngai tũngĩkĩaga kũmũthathaiya nĩkĩ? Ngai nĩ anjĩtĩte, Ngai nĩ agwĩtĩte oro nawe tuĩke mũthathaiya. Na ningĩ Johana 4:23 maandĩko marĩa matũtongoragia thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno maratwĩra atĩ ihinda nĩ ikinyu. Kiugo ihinda tirĩngĩ, ihinda rĩtirĩ rĩahĩtũka na ihinda tirĩ rĩrĩa rĩgoka. Ihinda nĩ rĩrĩ tuthathaie Ngai na makĩria tutigathathaio ũguo ta irimũ, tuthathaie ta andũ marĩ na ũmenyo, andũ maramenya Ngai wao. Nĩkĩo tuthathaie kĩ na kĩ? Nama na roho. Nĩ tondũ kĩ? Ngai nĩ roho na roho kĩ? Nama. Nĩ tondũ nama nĩ kĩ? Nĩ Kristo Jesu gĩthĩndambirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha tuherwo mehia maitũ nĩgetha so that we be reconciled, nĩgetha twĩtithanio na Ngai, tũrĩ ciana cia Ngai. As we worship him, reke tumenya atĩ tũrĩ ciana cia Ngai, ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ a rũũru rwake. Ngai nĩ atũthurĩte, Ngai nĩ atũrũmbũĩtie kiugo kĩrĩa tũtigĩirwo ithuĩ, our burden ama ũrĩa ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka no kũmũthathaiya na tũrĩete na nĩgetha tũmũthathaiye. Amen. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngatho nĩ ngũkoretwo ndona arĩa makĩrĩ tunde kĩroko kĩa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ nguonete andũ maiganona ngengoro ngĩmũtambũra tũgĩthiaga na mbere nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Irene Nyambura, asante sana. Gakiona already uko tunde. Iraki, asante sana. Sanfil Gashie, Royce Kaki wa Jiro, asante sana. Thomas Risho, asante sana kuma mwena wa kũrĩa Gatuanyaga, present sana. Nĩ ũrakĩũrĩte orete gakiona nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo wĩ tunde mũno. Ririkana gũshare broadcast ĩno nĩgetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai. The assurance of God has called us to worship him. Ngai nĩ atwĩtĩte tũmũthathaiye kana Ngai nĩ akũigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ũmũthathaiye. Na nĩkĩo tũkorwo tũkĩingĩra tukwambĩrĩria nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Roma 13 na roho nĩ tũgũthoma maandĩko marĩ thĩinĩ wa 1 Samuel kana Samueli wa mbere 17:38. Reke twambĩrĩrie na Roma 13:14 nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa 1 Samuel nĩgetha tuone atĩ Ngai nĩ atwĩtĩte na nĩgetha tũmũthathaiye nama na roho. Alright. Hey, nĩ ndinagĩkorwo ndahingũra Roma. Oh my God, ndikanĩkĩũrire. Alright, na no ndakĩmĩona Roma 13:14 maandĩko megũkorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ harĩa kũrĩkĩrĩria tondũ gũthoma gene ya gĩthũngũ igakorwo ĩkĩnjĩra wega atĩrĩrĩ that let us twambĩrĩria hau 13:13 chapter Romans chapter 13 akorwo gĩtwĩra let us behave decently. Reke twĩke atĩa tũkorwo tũkĩbehave, tũkorwo tũkĩrĩ na mĩtugo mĩagĩrĩru. Ngoro gĩthoma ĩno ya Gĩkũyũ nĩ ibuku rĩa Ngai, korwo na Gĩkũyũ kĩega mũno kĩrĩa gĩtarĩ simplified. Kĩugo rĩrĩa ũkũigua kĩanjikarĩra mũno nĩ njĩtagia rĩa producer tũgagĩthoma yo. No ĩno nĩ njega. Alright, nĩ ibuku rĩa Ngai rĩrĩa twĩkoragwo narĩo gũkũ thĩinĩ wa Theophilus TV. Alright, maandĩko makauga atĩrĩrĩ nĩ tũthiage na mĩthiĩre mĩega ta ĩrĩa yagĩrĩire gũikarwo nayo mũthenya. Amen. Kiugo nĩ gũkoragwo na kĩ
na mithiire ria andu mathiaga nayo kuri muthenya kana ria kwina utheri na ni kuri mithiire ria andu mathiaga nayo riria kuri nduma hindi ria gutari mundu uratuona no hindi kiugo kia Ngai kiratumenyithia wega rucine rwa muthi reke tuthiage na mithiire iria yagiriire guikarwo nayo utheri-ini hindi ciothe either kuri utheri kana kuri nduma kana either twi kundu very interior gutari andu maratuona ni tondu ki ni tondu we are the children of God turi andu turi ciana cia Ngai. We are the Christians. Twitanitio na Kristo ni utheri kiugo tugirire gukorwo tugiikara ki twaringithanirio very simplified twaringithanirio ati tuikare hindi ciothe tari utheri ni tondu Ngai ndarehire nduma nigetha twaganage nduma-ini. Ngai ni atumire matura mangi makorwo matari na andu aingi kana makorwo gutari kana gukorwo gutari ki gukorwo gutari na inegene kana gukorwo gutari na maratuona nigetha tuthiage kuo waganu-ini. Ngai umbire kira kindu egocithagie nakio ni tondu ni Ngai na kiugo maandiko maratumenyithia ati ithui ciana cia Ngai etete tumuthathaie ri nigetha tumuthathaie na mani tondu we ni wa mari aragitwira atiriri reke tuthiage na mithiire iria yagiriire guikarwo nayo utheri-ini. Amen. Mithiire iria twagiriire ni tuthiage na mithiire miega ta iria yagiriire guikarwo nayo muthenya tutigeke atia tutigagituike guikara maruga-ini maria mainagirwo nyimbo itagikatia itagiriire kana turi ariu na alright kituko tugithomea no simplified version eno yake na gaku gerito muno mandiko magatira ati after the comma ni hongere nitutiganei na maruga mawaganu na ureu. Amen. Na ureu nigwira gitwira ni haria 13 na maruga ma drunkardness ureu not igagitwira ikathie na mbere gukiuga ti maruga ma ureu ciiko cia urathoni utharia bara na kuiguanira uiru ni tondu turi thiini wa Ngai ehumbite kana Kristo niwe the true righteousness. So people who are Christian, they have the Christ like character. Maya ni maundu maria matagirire gukorwo meiguithanitie namo kana makihumba namo. Ningi ni tondu we uri wa Ngai ungikihumba maundu maya twerwo guthiaga kana gukoragwo maruga-ini mawaganu na mauriuri ni tondu tuonire ati hindi twathomire na tukimenya wega njohi kana njohi niyo njohi ya ikinyugo ni mundu ureka atia mundu urathira kana mundu urako mundu tari na kirigiriro kia muturire ni kiriririo wega thini wa Proverbs na no twakiariririo horo wayo thini wa Romans. People who are Christ like maundu maya mategiriro gukorwo mari thini wao na ndokorwo ni uri weririria maundu maya. These things cannot be part of you because you are Christ like. You are a Christian. Ureta Kristo. Maundu maya hatiri hindi magagwitikira. Ona wageria kunyua njohi erakiro. Ona wageria guthie maruga-ini mau. You'll never be comfortable. Urithiaga maybe ni hindi wora muthenya wa mbere worira maruga-ini mau. Muthenya ucio no guguka maybe munyitwo mutwarwo borithi. You'll never get the comfort in those places because you have been called to be like Christ. Ni twitwitwo tutwike ta Kristiano. Na nikio yagitariria wega maundu macio nyimbo itagiriire gukorwo we maruga-ini macio ndugakorwo ni mundu wake njugitano ona kana tuiguanagire uirwa jealousy person. You cannot be ndungihota gukorwo ina kiundu kiu ni tondu ni uregetwo nduri wa maundu mau ni wititwo. You are a Christian like wititwo utwike muthathaiya wa mani tondu ihinda tirire ria kuo tirire rigoka ihinda niriri Ngai atwitite tumuthathaiye nama ni gukorwo we are like Christ
like tutarieta Kristo na maundu mai matiga gutuitikira kiugo tiga gutindo kigerereria tiga gutindo githie ku tiga kuona ka kuri tuhire wecirie ti tondu ni iguaga ati joine nyuago niwe kweheragiria ki weci gukumenywe guguthukira ndigo gwitikira ni tondu we nduri wayo we nduri wako you do not belong there you are a child of God verse 14 tukirekereria nayo Aroma igoro gwitwira atiriri no riri wihumbei Mwathani Jesu Kristo na mutigature muharagiriria uhoro wa mwikagatia muharagiria uhoro wa mwiri niguo muhoragie meririria maguo. Alright, jigana itho mure kwagirire irakorwo igitumenyithia wega atiriri thini wa verse 4 rather handu ha maundu macio ri handu ha gutindu kigiginyanithia na muri mwihumbei ithu turakirwo Mwathani Jesu Kristo that we may clothe ourselves with righteousness because Christ is the true righteousness. Niwe tuhumbe na Mwathani Jesu Kristo na mutigata gikagire alright mutigata gikagire maundu ma mere yanyu ati niguo muhingagie meririria mayo maundu matuotho mathini wa verse 13 gitimo turakirwo turashariria nigetha to satisfy mwiri uyu tirinde waigua mwiri waku ndurathi wega uigue ni wetie kindu kina that is not the solution but the solution is Christ because we are Christ like because niguthomaga kwihumba uthingu niguo twakirwo mwihumbei Mwathani Jesu Kristo niguo Biblia ya githungu niho igigitwiraga rather clothe yourself with righteousness with the Lord Jesus Christ niguonaga nituturaga tugaga clothe yourself kana korwo wihumbete kana korwo wiguite no thigu ni tondu Ngai ni muthingu na gukorwo ri muthingu ni kuga atia guthinga ni kuga atia what do you mean by being righteous what do you mean by being a righteous person because Christ has called you to be ni tondu Ngai Kristo ni aratwira ni Paulo weraga kanitha wa Roma ni muthenya umwe Kristo Jesu aratwira twihumbe Mwathani Jesu Kristo turehumba ni tondu ithuĩ turi ake na gukorwo turehumba uthingu ni gukorwo righteousness is the quality of being right in the eyes of God in character that is your nature character ni nature yaku ya wikire wa maundu nature ni yaku uri ureka maundu no nginya ukorwo ni ureka uria kwagiriire maitho-ini ma Ngai oro wega twira atiriri and also the quality of being right not only in character but also in your conscience in your attitude conscience yaku right kana conscience yaku nama ni tondu ni utongoretio ni Mwathani witu Jesu Kristo reke tuone ni tondu thini wa Ngai ni atuguuririe oro wega thini wa maandiko-ini make uria tuguthomana nigetha tuikare uria tukumukiria nigetha tukorwo nigetha twihumbe nguo nayo thingu ri gukorwo twi right maitho-ini ma Ngai ri in our character and in our nature ri no kinya tukorwo tugikimenya kana no nginya tukorwo tukiona na mundu waikarite na mundu wageririe maundu mangi magikimurega ni tondu ithuĩ turi Ngai ni atwitite menyori wa Ngai ono ngikorwo rona kagutariete kakuhana atia ri uri wa Ngai na Ngai ni agwitite kiria kiri giake Ngai akigitagira na kaiga otorigire ki thini wa mutinyi uri wa in the Garden of Eden akiga the cherubim ni muraika wogiteri roho akiga ruhiu rwa njora roharia to the entry of to the tree of life nigetha gitire kiria kiri kia Ngai no taguo Ngai agitagira kiria kiri giake na no taguo Ngai onagiriria nona Ngai aigire ruhiu rwa njora ki the Bible says then Genesis 4:3 njira-ini to the entrance akiga ruhiu rwahenagia kana rwatarie rware roge muno rwatarie tane nembe kiugo mundu ari kuraya niona goria ni mwaki kire ni takihinga kirahe gigo ndungikate ndungikuhiriria ni tondu Ngai ni mwaki that's how he consumes our enemy that tries to
attack us na no Ngai onagiriria aria mari ake njira na nigetha mamuthathaie na matondu Ngai ni atwitite na ni atutwite ake akumuthathaiya ihinda riri ni tondu ni ithu tukimwe ithu turi kuo aria makiri tufuri ni nwanga marakihota aria matagithomaga kiugo kia Ngai nwanga mangikihota kumuthathaiya nama ithu Ngai ni atwerekeirie na nikio riu thaici aratwerekeria thiini wa 1 Samuel 17 Samueli wa mbere 17 nigetha tuone aria mageragiriria maundu macio twathoma thiini wa Roma wiogeragia gucaria bia na njiregi wiogeragia na njiregi na njire uregaga gukiririria thiini wa wira-ini ucio waku ni ihinda wihoke Ngai na wihumbe nguo ya uthingu nigetha ukenie Ngai tondu Ngai ni akenaga ni riria aria mekumuthathaiya nama ni akenagio ni athuri aria 28 nikio matire manoga maturaga mbere ya giti kia unene makaguithia ngofia cia othe mateithie gaturume 1 Samuel 17:38 Madiko mekoro magitwira atiriri rucini rumu kigure both versions gikuyu kia hiana kia ritwa tukaruga githungu tukonaga nturauga uria kuri amen irabiriria haria 38 niho tukwambiriria gutwira ati then Saul dressed David in his own tunic atenake Saul akihumba Daudi ke hau kigwo yagiriria gukorwo ikiambia guo alright nake Saul agikihumba Daudi guo ciake agicoka akimwikira duvia agicoka akimwikira alright nake Saul agikihumba Daudi nguo ciake agicoka akimwikira ngofia ya gicango mutwe ningi akimuhumba nguo ya githuri ya gicango thiini wa verse 38 okorwo tugitaririo wega ni Saul uranengera nguo ciake kuri Daudi uroka mwana kanini twakorwo tugitaririo nguo ici uria ciatarie kana uria ciahianaga a simplified version da producer wa kwega twira atiriri Saul agicoka akihe Daudi nguo ciake mwene cia bara kiugo ciari cia nguo cia bara cia Saul kiugo citiari cia Daudi tuwe wathimetwo nguo ici cimuigane nigetha hote guthie nacio bara realize ati nguo ici ciari cia Saul no indi ni aciruta ni arakorwo akene Daudi akimwira akimwikira ngofia ya gicango mutwe ngofia ya gicango ni iri kwino right guci ni ngofia iri takiri na ki itari na karimo gothe a very protective hat kana ngofia maybe ta iria cikiragwo ni andu aria maybe those who are in construction getha maybe ndikamuringe mutwe ndaka tuike wa kumia kana ndaka wa gutihio mutwe-ini gucire ni weno iragetwo ngofia ya gicango no rohore ni thiini wa verse 38 alright akimwikira ngofia iyo ya gicango mutwe-ini wake na akimuhumba nguo ya githuri ya gicango amen tuthie thiini wa verse 39 bitondu 38 omenyithio wega uria Saul arutire nguo ici ciake akihumba Daudi mutwe ngofia na haha akimwikira that tunic kana kinyamu kiu kingigiririria githuri giaku gukorwo giki affectwo thiini wa verse 39 kitukorwo tukiingira thiini wa verse 39 itondu ikorwo gitumenyithia wega ati nake Daudi akiohora ruhiu rwa njora iguru ria nguo icio ageitika kugeria gukinyukia ni undu cigeretie Daudi agigicoka akira Saul atiriri ndingihota guthie na ici ni undu ndiri ndacigeria nake Daudi agiciruta amen agiciruta ndiri wakirenyaga ndiri right Daudi akioya ruhiu rwa njora rwa Saul iguru ria nguo icio
kiguo nguo iria ekirirwo gũbie kĩrĩa ekirirwo na nguo ĩno ĩngĩ ekirirwo ha gĩthũri-inĩ agĩcoka rĩu akĩoya rũhiũ rwa njora rwa Saũlũ ngoda akĩrũthinĩkĩra thĩinĩ wa nguo-inĩ ici cia mbara akĩgeria gũthiĩ rĩu akĩambĩrĩria gwĩka atĩa rĩu nĩ ahumbwo nguo icio ciothe nguo anga ciakĩrĩ nditũ mũno kana ciarĩ njega mũno rĩu na rĩu nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa akĩgeria gũthiĩ he tried to walk akĩgeria gũthiĩ nĩ harĩa thĩinĩ wa verse 39 akĩgeria gũgĩkinyũkia ndamenyete gwĩkĩra nguo ta icio ndamenyerete he was not used kiugo ndamenyerete gwĩkĩra nguo ta icio rĩarĩ rita rĩake rĩa mbere kana mũthenya wake wa mbere kana ihinda rĩake rĩa mbere gwĩkĩra nguo ta icio cia Saũlũ cia mbara na kiugo rĩ agĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ ndingĩhota gũthiĩ nacio ageria gũkinyũkia the Bible says ageria gũthiĩ akĩremwo na kiugo akĩra Saũlũ nĩ aremwo nĩ gũkinyũkia akĩkĩra Saũlũ atĩ ndingĩhota gũthiĩ nacio we nĩoĩ gũthiĩ nĩ amenyete gũthiĩ nĩ amenyete gũkinyũkia no ĩndĩ tondũ nĩ ehumba nguo ici akĩremwo piũ kaimana nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ tondũ ndamenyerete gũciĩhumba kuoguo rĩ agĩciruta ciothe agĩka atĩa agĩciaũra cirĩ ciothe nguo ici ciothe hau nĩho tũgũkinyia kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ tuona atĩrĩrĩ kana nĩ twaigua atĩrĩrĩ Daudi nĩ ahumbwo nguo cia Saũlũ cia mbara ahumbwo ciothe nginya rũhiũ rwa njora ona harĩa ekũrũthinĩkĩra ona kana harĩa ekũrũiga nĩgetha athiĩ mbara no ĩndĩ nĩ aremwo ageria gũthiĩ nĩ mũndũ ũthiaga nĩ aremwo nĩ gũthiĩ nĩ mũndũ ũteng'eraga nĩ aremwo nĩ gũteng'era tuguo rĩ ona agĩthiĩ mbara-inĩ rĩ egũteng'era atĩa ena nguo ici cia mbara ona agĩthiĩ mbara-inĩ rĩ egũkinyũkia atĩa maybe very big steps itagwo make tasso egũtacũkia atĩa thĩinĩ wa mbara-inĩ ehumbĩte nguo ici tuguo rĩ agĩtigana nacio agĩciruta agĩciaũra agĩciga thĩ akiona oneno ahumbĩtwo mũtwe wake-inĩ nĩgetha maybe asumie neno ahumbĩtwo gĩthũri-inĩ gĩake rĩ agĩciruta ciothe agĩciaũra agĩciga thĩ tũgũthoma atĩa kuma thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya kuma these two chapters of 1 Samuel 17:38 and 39 tũgũrũ tũkĩona ũrĩa tũkorwo tũgĩthoma Aroma 13 harĩa kwambĩrĩria 13 oro hau atĩ nĩ kũrĩ nguo na nĩ kũrĩ indo twĩhumbĩte no ĩndĩ ti citũ nĩ twagĩrĩire gũciaũra kwĩyeherania nacio na nĩgetha tũthathaie Ngai nama because icio ticio igũtũhe assurance icio ticio igũtũhe comfort icio ticio igũtũhe gĩkeno icio ticio igũtũhurũkithia icio ticio igũtũma Ngai eguũrie kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũhote kũmũthathaia nama maũndũ mau twĩgerekanĩtie namo tumo megũtũma tũgĩe na ũguũrio wa Ngai kũndũ kũu ũrĩa maybe ũraigua kana ũrĩa ũratarĩria tondũ nĩ nguonaga atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ mohithanĩtio kana nĩ meyohithanĩtie na different dominions kana no tũciĩte ndini tofauti kũndũ thiaga ũkarutwo kerwo hoya ũũ aria ũũ nĩguo kũhota kwaria thiomi nĩ tondũ ũndũ wothe wĩna roho atĩ no nginya korwo akĩaria thiomi to nginya the Bible says in Corinthians without love even if you speak in tongues you are not pleasing God at ndũrateithia Ngai it also says hĩndĩ ĩrĩa maybe ũraria na thiomi mbere ya andũ arĩa angĩ you are just like a gong kana ũrakorwo ũrĩ ta ndebe ĩranegenera arĩa angĩ andũ nĩ mehumbire ndini ingĩ cia gũkwĩra atĩ lazima angĩ mathire gũtũrĩinwo ũrĩa mangĩaria na thiomi atĩ nĩgetha maragie na kĩ atĩ nĩgetha makorwo mararia na Roho Mũtheru ĩndĩ mehumbire nguo iria itarĩ ciao magakorwo matirĩ na mathĩinĩ wao makĩrega gwĩthomera kiugo nĩgetha kiugo kĩmarute Ngai eguũrie thĩinĩ wa kiugo-inĩ na nĩgetha mahote kũrehera Ngai ũthathaiya ũrĩa wama andũ aingĩ mehumbire ndini iria citarĩ ciama magĩthiĩ gũthomithio magĩthiĩ kũrutwo
ende when you read the word of God ende wethomera kiugo kia Ngai Ngai nie guaragia thini wa kiugo-ini giake ukahota kumuthathaiya otoria we ari ni tondu ni Ngai wa matawe yuri atiriri. Yes, you may be speaking that language you desire so much, you know riria twakuraga riria turi anake riria twari aria mari anake riria twari ire tuge twari ayuthire ni kwerago you being filled by the Holy Spirit is when you want to speak in tongues at no riria tungiaria na thiomi. But do you know when you speak in tongues you are speaking to the Spirit of God. It's a language that you don't also understand because you are speaking, the Spirit is also speaking to the Spirit. But have the desire first of all ya kuamba kumenya Ngai na nigetho muthathaye ni tondu we ni Ngai, ni tondu ni aguritie kwambiriria Genesis ginya Revelation. Kiguo ri ndugakorwo utarieta Sauro ta Daudi uria humba nguo ici cia Sauro indi ni cia murega ndini ici cia kuregire ri ati we ni wathire ugitureinwo no indi ni kwaremire ni wathire kuri ndini wendaga kindu kina wendaga undu muna wonete guku nikuo kuruta thini wa githomo-ini kina kana thini wa igongona-ini na indi undu ucio ni waregire kuhinganira because Christ is not like that. Kristo ndatarieta uguo. Christ kana Jesu Kristo eguragia oro thini wa kiugo-ini giake. Thoma kiugo kia Ngai na niho Ngai ekwiguria uria kumuthathaiya nama maundu mau makuregire ri thiomi icio cia kuregire ri ni tondu ciari ciaku icio ciari cia Ngai acio wiguaga makiaria ciaku kaigua ni cio njega ni cio kwenda ri na ni cia kuregire ri. Worship God, thank God, ni cia kuregire because icio ciari ciake cia Kristo ndotie Ngai ni tondu otoria Daudi aregirwo ni nguo ici cia Sauro uguo maundu mau makuregire tia Ngai nigetha hote guthie rugendo. Daudi ndangihotire guthie rugendo ari na nguo ici cia Sauro. Amen. Andu ingi ni mohetwo na ni meingiranitie na different dominations, different religions, different yari fata wede Ngai nigetha Ngai could direct to the right place haria Ngai arateo. Some people on andu angi ni meyohithanitie na certain groups, certain friends magacaria mbeca nyingi nigetha makorwo makiganira grupu na kana irathina magakorwo makiuthira mahinda mao makaga ginya gukoma makaga ginya kurora ciana ciao makaga ginya kurora micii yao mari athuri mari atumia makaga gukorwo wi hau ta mutumia uri muthuri kaga gukorwo hau wi hau urita the dad of the children ni tondu ni urenda gukorwo ni weyuhithanirie na gikundi kina kana na aratana no thini waku ni weiguaga nduiganeire. There is a conscience that tells you are not comfortable in that group. Ririo tari na bia matirakwenda, ririo tari na nguona matirakwenda, ririo tari na figana matirakwenda. Even your conscience is telling you are not comfortable, you are not at the right place. Nirakwera because tugire atia kwihumba no tingu na twetwo atia utingu ni gukorwo we right before the eyes of God in character and in attitude, in your conscience. No to do no hithanirie na grupu-ini ici ona we ni wiguaga yes you are right, your conscience is right. Tika gukorwo ugi force rege. When you are a servant of God, when you are a child of God, God will direct you to the right people. God will direct you to the right group. Nikio hende mucamanagia na mundu mugakone mutire mucamania ringi no ni mucamania rita ria mbere na ni mugakone so well ntondu Ngai ni agakurinde. Kiugo kia Ngai nikio kiondaga maguru maitu magathii kuria kwagirire kuria andu aria magirire. Ngai arogutongoria na Ngai ni aragutongoria kuria kwagirire. Indi we ni urenda gwicokithia kuria gutagirire. Thaya Ngai no cokerie Ngai ngatho. We wathire ukoragwo grupu na kana ukoragwo na andu ana no ni uiguaga nduiganire ona ni wonaga na we nduiganire. Cokerie Ngai ngatho because you don't belong there. Ndwagirire gukorwo ri hau na Ngai korwo ri mwena wa Ngai because of what? Because you are Christ. Utarieta Kristo, you are Christian. Ngai Kristo ni agwitite ni akuhonokete. You believe in Christ, so you are a Christian. Ngai ni agwitite uri mwana wa Ngai nikio ndagitikira find comfort into the things that do not please God. Maundu mau maruga mau mawaganu
maririria-inĩ mau mwĩrĩ Ngai ndangĩtĩkĩra ũkorwo wĩ comfortable thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mau nĩ ũrĩ mũtumia kana ũrĩ mũirĩtu nĩ ũrona ka aciari aku matarĩ na mbeca nĩ ihinda rĩa kũgiginya kũhoera aciari aku because there is comfort when you pray to God. There is no comfort, gũtirĩ na kĩhurũko hĩndĩ wona aciari aku nĩ maremererwo atĩ rĩu wĩciria maybe ũgũthiĩ kwendia mwĩrĩ waku nĩgetha wĩgwatĩre mbeca. You will not get comfort, you will not ndũgũkorwo ũrĩ na thayũ na ona ndũkuona customer ndũkũmona mariugaga nao nĩ maugaga nĩ gwĩkire atĩa nĩ kũmire kana nĩ gwĩkire atĩa gwaku ũgũtũra kũmĩte nĩ tondũ you don't belong there we ndũrĩ wa kũu. Amen. We ũrĩ wa Ngai nĩ akwendete na nĩ atũrũmbũyĩtie mũno nĩ atwĩtĩte tũmũthathaiye nĩ tondũ we nĩwe Ngai ithuĩ tũrĩ yake nĩwe watũmbire tũrĩ ciana ciake na makĩria nĩ atũmire mũrũwe Kristo Jesu atũkuire mũtharaba-inĩ na nĩgetha tũhonokio nĩgetha tuoherwo mehia tũrĩohere mehia. We belong to God, we are the children of God. Believe today ũrĩ mwana wa Ngai gũtirĩ ũndũ mwana angĩhoya ithe amume. Ĩtĩkia mwena wa Ngai ndũgetĩkĩre gũthiĩ maruga-inĩ magongona-inĩ maria matagocithagia Ngai. Wĩhande mwena wa Ngai tondũ Ngai nĩ akũĩ na nĩ akwendete. Jehova Ngai nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũthathaiya twakũgoca na twagũkumia we weguũria kũrĩ ithuĩ ũrĩa Ngai ũtwendete na ũtũrũmbũyagia no tũroraga hĩndĩ ciothe. Daudi nĩ aremirwo gũthiĩ na nguo ici cia Saũlũ ona ithuĩ no nĩ tũremetwo Ngai ona tũtikwenda gũkinyũkia gatũrũme na maũndũ marĩa matarĩ mothingu. Ngai tũkwenda gũikara na ũthingu na ũtheru nĩ tondũ we mutheru na nĩ tondũ we nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Christ tũkwenda gũkwĩhumba tũkwenda kwĩhumba we Kristo Jesu nĩ tondũ nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ ndagũtĩa na ndakũgoca o we weguũria kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũroregwo nĩ maũndũ mothe moru nĩgetha tũgũthathaiye na ma nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndagũthathaiya na ndakũgoca. Amen and amen. Cikihandĩte thaa 5 na ndagĩka 4 tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ingwe kirie gũthira ya
Anabi atheru ni mara
gĩtaga kinya gatũrũme igire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gataga kinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Neokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati wĩnao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai ake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ngai we mũhiji we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki. Mukira na very beautiful version kwa ihinda rĩrĩ tukorwo tukiingira thiini wa gitĩna-inĩ gĩa gũthathaiya Ngai na njĩra ya mahoya na tutanaingira ririkana gũthathaiya njĩra ya mahoya nĩ gũkorwo tũgĩtũgeria Ngai nĩ tondũ nĩ atũmenyete nĩ atũ. Imagine how God akoragwo atũrũmbũĩte tũrĩa tũigua kiugo mũthenya wa ũmũthĩ how God want us to live ũrĩa Ngai atũmaga twage gũkorwo twĩ comfort na maũndũ-inĩ macio matamũgocithagia agatuma conscience itu irekane na mufiu na nigetha tukorwo turi mwena wa Ngai na nigetha tumumenye tumuthathaie turia angikenio ni thio kiu ni gitumi gia gukorwo tugithathaia Ngai rucini rwo mothe ni tondu ni aturumbuitie ni atui ni atumenyete na makire tondu etagwo Ngai nikio tukumuthathaia ni tondu niwe Ngai gutire mabataro maitu turarehe mbere ya Ngai ni tondu ni atui niwe watumbire tukorwo turi na ihinda tu gia guthathaia Ngai uri gwaku muci hari hothe gukorwo ri ihinda ria gutambura Ngai na njira ya kumuthathaia tu kumwira we ni mwega. Reke tukorwo tukiamukira rwimbo ruru rwa Pastor Alice Wanjiru wastahili nigetha tukorwo tukigira thiini wa kumuthathaia na njira ya mahoya. Ngai we mũhiji we mũthondeki
we mombi waliomba niguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi waliomba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi waliomba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi waliomba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Selaha Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩ wothe we ũtũraga rĩbona tene na tene we warĩ kuo we ũrĩ kuo na nĩwe ũgũtũra rĩbona tene na tene nĩwe Ngai nĩwe kĩroko kĩa ũmũthĩ ũtũhete mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai ũgatũtongia na kiugo gĩaku kĩama igatũrũmĩka rĩriri nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ agatũrũmĩka rĩriri nĩwe twagũca hallelujah to your name hallelujah to you God hallelujah to the Father hallelujah to the Lord hallelujah to the King of Kings hallelujah to you Jehovah God hallelujah to you our God hallelujah to you Redeemer hallelujah to you our Savior hallelujah to you Jesus we Ngai nĩwe twatũgĩria nĩwe twathathaiya makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku kuga hallelujah to you God hallelujah to the Prince of Peace hallelujah to the Lord of Lords nĩwe twathathaiya twagoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai werire Musa wĩtagwo Ngai athiere ciana cia Isiraeli I am has sent me because your name is God we ũrĩ Ngai nĩ tondũ wĩtagwo Ngai no tũgĩtithanie na irĩma no ĩndĩ irĩma nĩ ithiraga
Ngai no inaini irima na ithire no tugwitithanie na iria riria inene muno no ende maria maya no mathire itondu ndi no ritwa riaku rigutura tene na tene no tugwitithanie no tonga ni tondu ni indo cia muhuro wa riua ciothe no ithire gaturume no biguturaga tene na tene nikio wekorirwo kira Musa athiere ciana cia Isiraeli ati witagwo Ngai ona muthenya wa umuthi we nowe uratwariria ugatwira ati ni we Ngai ni twakwambararia ni twakugosha ni twakwenyiheria muno ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai nducenjagia na imera nducenjagia na season nducenjagia na generation nducenjagia na any invention na bafara ya kindu giothe ati ugagitwo Ngai munene ni tondu ni kwagia no thunduri wa kindu kina we uturaga uri Ngai ni tondu witagwo Ngai gutiri ungikioya ithenya riaku ni tondu niwe muthamaki meciria no menyo niwe wikiraga thiini wa meciria-ini mandu ihinda riria riagiriire gaturume matuko-ini ma tene ni gwaturagwo gutari ngari no ihinda riria riakinyire Ngai meciria ukimekira thiini wa mundu gukigia na invention no indi niwe Ngai ni tondu riciria riri ni iria kinyanire ihinda riria Ngai wathiririe rikinyanire otoria muthenya wa umuthi Ngai wakinyanirie Theophilus Ngai o ihinda riria gaturume waugite ni rigukinyanira gaturume gutiri kindu tungitira nakio gutiri kindu tungirugarugira nakio ati ni tuthundurite ati ni tu inventite ati gaturume ne ithue twikitio Ngai niwe wikaga maundu mothe Ngai niwe utumaga maundu mothe makorwo mariho na makinyanagira ihinda riaku riakinya ni tondu mathaa na mahinda ciothe ni ciaku ndukiri Ngai wama ndukiri Ngai wa gutio ndukiri Ngai wa gwitigirwo ndukiri Ngai wa kwenyiherio ndukiri Ngai wa gutugerio ni tondu we wikore Ngai gutiri kindu kanondo ungigutua Ngai ni tondu indo ciothe wombire gaturume no we Ngai mutura muoyo uciathaga ni tondu we uri Ngai citingigirikanio no nene waku ari iria ari irima ari matata mabura maria utatagia kuma iguru matu-ini ugakorwo menyete maria mekuyugia thino ni tondu witagwo Ngai gaturume ndungitithanio na indo ici waugire ona mundu ndungigitithanio nake ni tondu we wi Ngai uri wika ndutuagwo Ngai ni kindu ndutuagwo Ngai ni thi ndutuagwo Ngai ni maundu we uri Ngai no gutura uri Ngai matuko mothe ni tondu we uri muthamaki na ni tondu ni we uthamakaga thino yothe ugathamaka iguru guku thi na kuria kuriku muno ni we uthamakaga ni tondu wi Ngai riria tukwenja irima tukona tiri unyitanite gaturume no urathamaka kuria kuriku tiri unyitanite guku tureheria tiri nigetha kugia njira Ngai no urathamaka kuo ni tondu ni we utumaga kugia njira kuria kuonekaga kagutari njira kuria kwina muyuro wa mai kuria iria-ini gaturume kuria tungire tutingihota kugera kuria tuceragiriria ihiga ririhanirira tukinyange tukihituke mai-ini gaturume no urathamaka ni tondu witagwo Ngai uthamakaga kuria kuri visible to people ona kuria gutari visible kuri andu ni tondu Ngai ni wonaga ni tondu we Ngai ni utheri uri wa gwitigirwo no uri wa gutugirio ni tondu na kuria mahiga-ini maria tunyitaga tukamaturanga gaturume no urathamaka ni tondu ni uthamacagira mahiga tihinya witu wa kuringa ihiga rigatuka Ngai ni we uthamacagira ihiga ni tondu ni ihinda rikoragwo rikinyite ihinda riaku ni tondu ni ryo riagiriire uri wa kugocwo uri wa gwikirirwo ni tondu we uri muthamaki riria mahiga mahigite mai riria tukuona makinyorokia mai na ihinda gaturume rikoragwo rikinyite maitho maitu makona ati mahiga ni marirakia mai gaturume we uri Ngai gutiri undu utangika wigocithie ni tondu we uri muthamaki na ni tondu we uri Ngai owe watumire turegwo ni maundu maria matari
matarĩ magũkũgocithia, o we watũmire tũregwo nĩ maũndũ ma waganu, o we watũmirwo tũregwo nĩ maũndũ matarĩ ma ũthingu, o we Ngai mwene hinya wothe, o we ũtũrĩtie twĩhumbe ũthingu, na nĩguo Kristo Jesu we wa gũtĩo na kũgocwo, o we watũmire mũrũguo Jesu Kristo arĩ we oke gũkũ thĩ arĩ complete like man, Abba Father, ĩndĩ nĩ atoririe na gĩtiria merirĩria mothe ma gũkũ thĩ ma mwĩrĩ ona kana ma wĩrirĩria ma indo, gaturume mothe nĩ atoririe na gĩtũria ũthingu, nĩ tondũ Ngai ũrĩ mũthingu, ũrĩ wa gwĩkĩrĩrwo, ũrĩ wa kũgocwo, o we Ngai mwendani, we watũmire mũrũguo Kristo Jesu na nĩgetha nyarirĩke ona akĩambwo mũtharaba-inĩ akĩhũrwo rwa mĩcumarĩ moko-inĩ make, ona agĩtuĩka wa kũhumbwo ngũbia ya mĩigua mũtwe-inĩ wake, agĩkundio ndibei yarĩ ndũrũ mũno gaturume karĩ rĩrĩ, na nĩgetha thakame yake ona ĩgĩitĩka mũtharaba-inĩ, nĩgetha tuamũkĩre woheri wa mehia, na nĩgetha tuamũkĩre kĩheo kĩa woheri. Jesu Kristo nĩ twagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte aku, nĩ ũtuĩtĩte tũtuĩke ciana ciaku, nĩ ũtũtuĩte ũgai wa ũthamaki wa matu-inĩ, nĩ tondũ you have made us your children, Abba Father, you have made us your heirs, O God. Nĩkĩo twagũtĩa twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa mothe. Ũyũ nĩ wendo ũtariĩ atĩa Jesu Kristo, ũgĩkirĩrĩria ruo rwa mũtharaba, ũgĩkirĩrĩria mĩnyamarĩko ya mũtharaba nĩ ũndũ witũ Ngai mwene hinya wothe, amũkĩra ũgoci wothe, tũrĩ nja-inĩ ciaku gũkwĩra nĩ thengio, tũrĩ nja-inĩ ciaku gũgũthathaiya nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, we watoririe ruo rũrũ, we watoririe gĩkuũ, o we watoririe mehia, nĩ tondũ mehia maitũ gaturume marĩ maingĩ na marĩ ma andũ aingĩ, ĩndĩ Jesu Kristo ũrĩ wika nĩ wamatoririe mothe, nĩ wĩkĩweheririe kameni gothe thĩinĩ witũ, mehia maitũ marĩ maingĩ, mehia maitũ nĩ monekaga tũrĩ o kũraya, mehia maitũ nĩ maiguĩkaga, mũnungo witũ wa mehia maitũ nĩ waiguĩkaga tũrĩ o kũraya, no ĩndĩ maya mothe Jesu Kristo nĩ watoririe, nĩ tondũ ũrĩ mũtheru na ũrĩ mũthingu, gũtirĩ ũngĩgĩtoria ũthingu waku, ũtheru waku, because this is your nature, Abba Father, na nĩkĩo tũtuĩte tũrĩa we ũtariĩ Jesu mwega, na nĩkĩo we wiki nĩwe twathathaiya Ngai mũtũra muoyo, nĩwe twatũgĩria na nĩwe twambararia, o we ũtũmenyithĩtie na ũgatuonithia Ngai, ũgatũruta na ũkĩguũria kũrĩ ithuĩ ũhoro waku Ngai, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, ũrĩ mũtugi, we Ngai watha, we Ngai ũtuonaga na we Ngai ũtũĩ, we ũrĩ wa kũgocwo na ũrĩ wa gwĩkĩrĩrwo, nĩ tondũ nĩwe ũtũraga tigwo na tene na tene, nĩ tondũ nĩwe wagĩrĩire gũthathaiyo, gũkumio na kũinamĩrĩrwo, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene, ũthamakagĩra ngoro citũ, ũgathamakĩra thĩ ĩno yothe, ituri ciothe cia thĩ, nĩ tondũ nĩwe watambũrũkirie thĩ ĩno Ngai, we nĩ ũĩ mũcũrĩ wa thĩ ĩno harĩa ũrĩ, ũkĩhũthĩra njĩra ciaku gũtambũrũkĩria itu Ngai, nĩ ũĩ mũcũrĩ wa itu harĩa ũrĩ, nĩ tondũ nĩwe Ngai, gatũrũme ũrĩ wa kũgocwo, nĩ tondũ nĩ ũihũirwo nĩ hinya, nĩ ũihũirwo nĩ ũhoti Ngai mũtũra muoyo, mũkĩaranĩria na Ayubu ũgĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa watambũrũkagia itu gatũrũme karĩ rĩrĩ, njata ya kĩroko na araika nĩ makenirio nĩ ũmbi waku, magĩgũtũgĩria magĩkũgoca, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Orona mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ici mahinda maya, araika 10,000 araika ora manathurire 24 marĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku magĩgũtũgĩria, nĩ tondũ we ũrĩ mũtheru, marĩ na rwĩmbo rwerũ makĩruta makiuga, makĩanĩrĩria tũnua twao, ona manyitĩte inanda magĩgũtũgĩria, magĩgũkumia, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ mũnene gũtirĩ tawe Ngai, gũtigakorwo tawe, you who exist, Abba Father, without anything, when the world was formless, rĩrĩa gĩtarĩ kĩndũ, ona kana rĩrĩa gũtarĩ ũmbi wothe, God you still existed, nĩ tondũ ndũbataraga ũndũ
kana kindu Ngai kiraguteithiriria gutura. Ngai ni uturaga riwona tene na tene ni tondu wetagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai, wari kuo na ni ugutura riwona tene na tene. Tunyitanire na araikaya aserafi na kerubi aya manyitete inada makeina rwimbo rweru guthera niwe Ngai, owe wiru ni hinya, you is all powerful Abba Father. Niwe twatia na niwe twathatha ya Ngai mutura muoyo, niwe twagoca rucini rwa umuthi. Owe wiki wikaire giti-ini kia uthamaki, owe wiki wikaire giti-ini kia unene. Ngai urathamaka uri giti-ini kia unene, ugathamakira iguru matu-ini, ugathamaka guku thi na kuria kuriku, oruna kuria kuraya Ngai mutura muoyo. We wiki nowe urathamaka ni tondu wetagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai. Ni twatugiria na twagoca ritwa riaku, tumesema ya kwamba wewe pekee ndiye unastahili. We wiki Ngai niwe wagiriire, we wiki Ngai niwe wagiriire kugocwo, niwe wagiriire kuinamirirwo, we wiki niwe wagiriire gutugirio ni tondu we uri Ngai. We Ngai mutheru na we Ngai mwihokeku, ungitawe gutire na gutigakorwo tawe. Amukira ugoci wothe uri giti-ini kia unene ni tondu we uri Ngai, ritwa riaku ni Ngai, wetagwo Ngai, ugutura riwona tene na tene. Ni kwa mihumo yaku Ngai watumbire, ni kwa mihumo yaku Ngai wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho, orona iria tutonaga, nyamu ciothe iria nene turia tunini, ona iria cia maĩ-ini gaturume niwe waciumbire, iria tuonaga cia magigi, ona iria tuonaga turi tunini muno, ingi tuonaga kari cia gutunyarira, no indi Ngai ciothe waciumbire nigetha wigocithie, uri wa gutio, uri wa kugocwo. We Ngai mwihokeku, we Ngai mutugi, ni twaguthathaiya ni undu wa kiria giothe Ngai wombire, ni undu wa kiria giothe Ngai waugire kigie. Ona ari nyamu gaturume, ari mimera ya mititu, ari miti ya mititu Ngai, ni twakugoca ni undu wa indo ciothe, ni twagutia ni undu wa indo ciothe, ni twakumbararia ni undu wa kila kitu Mungu ulioumba, ni tondu niwe wombire indo ciothe gaturume, na nigetha wigocithie through them because you are God. Ni twagutia Murungu ritha. We worship you this morning. We adore you because you are God. We magnify your name because you are all almighty. Ni tondu we niwe Ngai mwene hinya wothe, ungitawe gutire, wa kugocwo niwe wiki, wa guthathaio niwe wiki. Ngai, ingituguthie na mbere na kumbura na kuga wewe pekee ndiye wastahili, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, ewe Mungu wetu. Ewe iki niwe wa kugocwo. Neto
Eriro ni muthuriwe akigĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Saitani niendete yekugarura kolothu omereria ibonyite watho ciana cianywitone muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngũmũthaitha muoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu Pastor Aris Wanjiru na nituthiĩte oro wega andũ a aranyamũkĩra thĩinĩ wa screen-inĩ yaku na andũ a Facebook na nitũgĩthiĩte oro wega nĩ wamũkĩrĩte rwĩmbo rwa Reverend Rachel wa Kuria mũkamũkĩra rwĩmbo rwa Bishop John Githire mwena ũrĩa wa Facebook na mwena wa YouTube na nĩ ngatho inyuothe mũkĩrĩ tuned na mũkiuma tuned na mũgĩthiĩ na mbere gũkorwo mwĩ tuned thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai kwa ihinda rĩrĩ ĩhandĩte thaa 5 na ndagĩka 42. Amen. Alright, tugatia Ngai na tugacokeria Ngai ngatho muno mutukinyanirie ihinda riri na nikio ndenda gugutambura we mwiroreri wakwa nyitanagira hamwe nanie kana ni nguririkanirie mutambo tokoni ria yuria no wende ndumiriri yaku ikinginyire ukinjire we tuned uri thini wa television ya Theophilus TV ona kana ukiri mwena wa YouTube kana Facebook. Alright, kondo tunahota gukuririkania reke nguririkanie no twaranirie kana tumaga ndumiriri yaku akwitokira mutambo witu wa online niguo mwena wa Facebook aku ni kuthiaga ugatiga ndumiriri yaku ukanjira we present ukakinjira we tuned ukakinjira uranyamukira we mwena uriku wa bururi. Alright, kwa ihinda riri ninyu nyothe ndenda gugitambura nyothe mwaikia ndumiriri cianyu mwatiga ndumiriri cianyu mwena uria wa Facebook kana account ni Theophilus TV Stroke Church mwena wa Facebook mwena wa YouTube no Theophilus TV oro uguo tu kwa ihinda riri tukoro tugicokereria mwena uria wa Facebook. Alright, tukokoretwo tukiambiriria na andu aingi muno. Asante sana etagwa Iraki Frank, asante sana. Alright, ngatho gakiona Blessed Shiro ukajira Githongori well present, asante sana. Ukiri mwena wa kure ni Kiambu Githongori ya Kiambu ngwihoka Mary Size ugakinjira uko tunde sana ngatho muno rathimo ni Ngai. Sanfiriga shie ndo andu nagitugo na thutha ugakiuga hallelujah, praise the name of the Lord, amen. Tugakiuga amen. Lois Kaki wa
ya ni Wanjiru. Alright, tugakiuga hallelujah to God, tugetekaniria tukauga hallelujah to the King of Kings. Johnny Ngugi ugakiuga all the glory to God. Amen. Indeed, mawega maya na maundu maya mega mothe no Ngai turacokeria ngatho tondu ni ihinda rikinyite maundu magakinyanira akuringana na uria Ngai endete. Alright, Thomas Rishu nigugikuonete na rori Jorio mutambo-ini. Asante sana gakinjira hamwe muno mwena wa Gatuanyaga Gatuanyaga ni kule mwena wa Thika ngwihoka. Asante sana nigukorwo we present ni ngatho. Gakiona eta Edwin Mwangi muno wa Facebook ni Edu wa Korea ni Edu wa Gas and Electronic Accessories kumwena wa John Saga Huruma na goku Nairobi. Asante sana Edu for tuning in. Alright, agayara kwa favor mothio kiedia kwedia. Alright, Joy wa Erija akijiriria kile mwena wa Korea Saudi Arabia kudogwetagwo Riyadh ama. Alright, okakiuga hallelujah to God. Asante sana githia Kitwanji mugikoragwo bururi umwe ndio kana mwakionanire. Alright, gawa murathime muno nathie na mbere na kumugitira. Johnny Ngugi asante sana nawe kile mwena wa Korea ni Qatar, wewe krimena wa Qatar. Asante sana. Alright, Charles Rawango gakiuga from Nyamira. Asante sana. Alright, John Ngugi gakiuga amen, great teachings, be blessed, amen and glory to God. Jemima Nyabura Mwangi gakiuga hallelujah, tugakiuga hallelujah to God. Hey producer ogethia. Alright, tore kwe Jemima itawa Jemima hu Jemima alright, Jemima Nyabura Mwangi gakiuga hallelujah to God. Asante sana. Ha ndira kwa na digital ya marathon. Alright, gikiona kituma tabureka kahora. Alright, Benedicta Gatweri ugakiuga amen. Asante sana. Okay, mwena wa Korea Maua Gatweri ni watu wa huko Maua Meru. Asante sana Benedicta Negatho. Asante gashi pia wagitukuotera Matthew 22:14 kakiuga for many are called but few are chosen. Amen. Hallelujah. Menya you are chosen of God as long as you wetiketie Yesu Kristo ni mwonokia wa ngoro yaku, you are chosen of God. Amen. Priscilla Jerry na gakejero kire tuned muno thini wa tafarira dini dikushia guthathaia Ngai ni ngatho. Amen. John Ngugi ni ngatho. Amen. Joy wa Erija. Alright. Alright, wakejera wetu amen. Asante sana ni ngatho. Alright. Muno yo ngina kundi twakiona mwende mumo pia akiuma tuned muno. Hallelujah. Ugakihudira heaven language ya guthathaia gaturume gutugeria gaturume. Amen. Mwena Nancy Nyabura mugakiuga hallelujah to God. Amen. Tugetekaniria tugakiuga hallelujah to God. Amen. Muthenya wa Tuesday tariki ni 17 mweri no ni otirokire gugitiruka rowega ithu turi thini wa bururi-ini wa Kenya ni kuri na maundu maingi muno marathie na mbere na mamwe maria marathie na mbere ni ati no turakuhiriria githurano kinene ni tondu ro thutha wa miaka 5 thini wa bururi-ini wa Kenya ni twikaga ithurano kiugwa ri wira uria tukiri naguo munene kana itemi riria tukiri na rio nene thini wa bururi-ini witu wa Kenya ni guthie na mbere na kuhoera bururi wa Kenya ni tondu God is great. Ngai ni munene and God, you know, God amazes. Ngai ni agikanagia ni tondu kuri muthenya wa ira ni turagegirio ni mawiko ma Ngai. Turakiona it's time the Kenyan government kana the Kenyan adware marekatia mararwirira iturwa cia wathani wa presidency marakoro magikatia magitangatha their running mate kana their vice president. Na turona mundu umwe uratukire wa gucagura running mate wake ta mutumia na atumia ingi mayumiritie muno magikongwira na makenetio ni undu uyu muno. No he undu umwe ndiratwikire wa guthoma kana he undu umwe ndiratwikire wa kumenya thini wa maundu-ini maya mothe ni ndirona Ngai and ndirona as human being we should always learn to respect each other as long as much as otoria Ngai witu na ithui atwendete Ngai witu aturuboyagia uri warangi uriku kana utariotia Ngai ni atwendete muno na Ngai ni aturuboyagia na Ngai ni akoragwo aturorete Ngai ni akoragwo atumenyereire ni tondu hindi no kurageire na mutumia uyu uracagurirwo aigire akorwe running mate acaguritwo no aigire akorwe running mate ngetha korwo hindi ria mundu uramucagurira ngikahotana twike president biaga twika assistant president arita mutumia na maybe uri muthuri kana uri otarie
andu ni magakuheana itio muno ni wega kuheanaga itio because you never know mundu ucio murigainie nake no, you never know neighbor waku no, ni tondu ni kuri ndiciragia mutumia uyu ni ari neighbors, mutumia uyu ni ari ale mathamana, mutumia uyu ni ari manarutithania wira nake kungithie kwagirire kana kungithie uria wothe kungigithie atuike niwe vice president ri maybe mundu makoretwo nake riu angigikorwo ari in another state, agikorwo ari in another standard ama in another level, na maybe ni mundu mwarutithanagia nake wira maybe wa guthambia kana ona korwo ni marutithanagia na andu wira we ari mari thi andu angi mari iguru riake no. You know, God, maundu ni macenjagia narua muno. Things change. Ona Ngai ni atumaga andu makinyire ikiro kundu, ona Ngai ni atumye ukinya gikiro kina, Ngai ni atume ono haruruke. You know, etigira Ngai, enda Ngai, he andu aria angi gitio, enda andu aria angi ni tondu Ngai ni ekaga, Ngai no eke kiundu atugegie, ni atugegetie muno thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Na ndiraiguire o kunyiha muno ndi aya jamanagia nao muthenya otoria Ngai amendete ndimatie na ndimahe gitio because you know Ngai ni wa magegania na Ngai ni munene na Ngai ni mutugi. Tukorwo tukiamukira rwimbo rwa Alex Karanja ngetha tugicokereria tukorwo tugitiriha tabarira ndene ndiku cia guthathaya Ngai. Korwo ukirikiria horo ucio utio ucio murigainie nake, you never know tomorrow what may hold. Alright, kwa tukiamukira rwimbo ruru wa Alex wa Karanja. Alright. Ibonite watho ciana cianywita nyamũ-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Oiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianywita nyamũ-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩthia kũu igũrũ. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianywita nyamũ-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianywita nyamũ-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianywita nyamũ-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Jehovah
niwende hokera ngatho nyothe mwanyitanira munani orokumarire ciandire thainya aginya riu kirorete kwihanda thaa thita ni ngatho riu ngugutiga ati ngwire ati nginya tugakionana muthenya wa rucio muthenya wa Wednesday cihanda thaa 4 kinya thaa thita cia muthenya rathimo ni Ngai ni mukunyitanira na DJ Kivike Visa cia kihanda thinashara nginya thaa 2 cia utuku alright thini wa tafarira ya mutukanio wa nyimbo cia guthathaia no rona mutukanio wa nyimbo cia kugoca Ngai ni akihanda thaa 2 nginya thaa 4 ni tukunyitanira na Bishop John Gethire thini wa tafarira ya mahoya mahwai ine ni ngatho nyothe munyitanagira na tafarira cito ciothe rathimo ni Ngai ngatho kuri producer wakwa niwe ogitagwo DJ Kevi etagwo Kevin Mwangi asante sana my camera personnel muthenya umuthi etagwo Grace asante sana niwe watwerekeria miena yo ya gutuhe shot icio ni ngatho Lucas the worshipper wa Kijiro Kiuma Tunde alright ni ngatho ndakirikiria nawe kiroko kia umuthi twetekanirie na kio kirathimo kia Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru akiroikaria ngoro citu riu orona tene na tene. Amen and amen. Tafarira yuma dienedi kushia guthathaia Ngai na ni wagoi wa kahwa tukumire na rwimbo ruru asifiwe by Alice Kimanzi. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie yeah.
ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita. Ĩno nĩ